nĩ rĩmwe rĩa matura marĩa me ũthaka ũtahunagia maitho rĩhandĩte gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa mũrurumo wa irĩma cia Nyandarua na iria rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri rĩa Olbolosat, no Shamata ĩcuhĩrĩirwo nĩ itu rĩa ruo rwa ngoro na meciria na ĩtarĩkĩtie kũhura maithori ma ruo rũmwe, maithori ma ruo rũngĩ magaitĩka. No tũrĩ okorwo nĩ mũciari tani kĩrarara tĩnitĩte rũthĩa nĩ ũtũ wa ciana cia ciana ciakwa. Karati nitete rũthĩa nĩ ciana ciakwa. Nĩkĩ gĩkũgiria gĩkue? Gĩtigũkua. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe gũkoretwo na mũrurumo wa andũ kwiyuraga na njĩra ya gwĩcuria kana kũnyua ndawa, riboti cia borithi ikiuga namba ya arĩa meyuragĩte ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe gĩcagi-inĩ kĩmwe ĩratimĩra andũ 76 arĩa maratiga thutha ruo rũtarĩ na gĩthimi. Oi, niĩ reke ngwĩre, ndĩrakwĩra niĩ ona nĩ ngiraga ũguo ngarĩra. Ũrĩa ũtigagwo nĩma nĩ akoragwo na ruo rũnene mũno. Ona tiga ũguo twĩragwo atĩ wana wa mũkinyia kaburi-inĩ atĩ nĩo mũico. Ũcio tiguo mũico. Mũndũ akorwo na ruo, mũndũ atũraga arĩraga. Tondũ ta mwanake ũcio wakwa arĩ kĩo, no ũkarigwo nĩ caitani ya mũwĩrĩga ũrĩkũ ya mũingĩrĩra. Kuma hĩndĩ ĩyo njinũkaga na nduthi, tondũ nĩ thiaga taũni wĩra, njinũkaga na nduthi, ndigekore nduma-inĩ ndĩika tondũ ndĩmuonaga life niĩ ndiendaga. Ngoro-inĩ yaku ndarĩ ehera? Ndarĩ ehera, niĩ ndĩmuonaga wega akĩingĩra nginya na agĩĩtĩrĩa. Arĩ na mĩaka 19 tu, ngarana yakwa Henry wa Werũ arĩ mwĩhoko wa mũmwe bamĩrĩ-inĩ yao. Cũcũ wao Naomi Njoki aratwĩra atĩ ehothete gũtigĩrĩra atĩ gacũkũrũ gake nĩ kamũkĩra gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire na arĩkia gĩthomo akĩmũhingũrĩra biacara gũkũ Shamata, no hwaĩ-inĩ wa tarĩki 31 mweri wa 10 wa Werũ akĩyũraga agĩtiga thutha mũtumia na kana kamwe. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ mũciĩ ũyũ ũramũkĩra igũtha ta rĩrĩ, tondũ ona guka wao no kwiyuraga eyũragire. Ndeciragia agĩkarĩkia-rĩ agakorwo e mũndũ mũtongu, mũndũ mwega, ona mũciĩ wakwa awĩiga wĩna riri awĩkĩre riri, kana tũgĩa ciana nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rũciũ rwitũ. Nĩ ndeciria agakorwo e mũndũ mũnene biũ, na mũndũ wĩna indo, mũndũ wĩna indo. Mũkĩra ũyũ ũngĩ wa taũni ya Shamata, gaburi ga Francis wa Mbugu noko ge tũnua-inĩ twa andũ aingĩ. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa meyũragĩte ica-inĩ ikuhĩ na gĩkuũ gĩake gĩkĩmemerekio na njĩra nene nyũmba-inĩ itiganĩte cia mohoro, no na mahũa ma gaburi gake matarĩ maragwata, mwanake wa bamĩrĩ ĩno ũrĩa wĩna rĩtwa ta rĩake akoretwo agĩthugunda kwĩyũraga. Suicidal thought? Ĩni. Actually ona ndininĩte wiki kuma ndanjia kũgeria kũmĩeheria na still ndĩrathiĩ biũ. Iroka nĩkĩ? Na bit nĩ gũkorwo wĩna stress cia mũthemba tondũ you're oppressed na maũndũ meho, maũndũ maya makana ta marakũrehera depression. Ona warora mũrimũ wa meciria nĩ ũndũ yani ũrĩa mwĩthĩ. Rĩu kaũndũ ta kau nĩko gatũmaga mũndũ akinye nĩ kuoya kana nĩ gũtua itua ta rĩu. Gĩcagi-inĩ gĩa Shamata to Francis wa Mbugu ena meciria ta macio. Ona ndiramenya nginya ona meciria ndiranyua rĩ, tiria ndirathũkũma. Ngaga management about myself. Niĩ ndĩna ruo rũingĩ mũno. Niĩ mwanya no guo mũranyona ti mĩreno. No ti njo. Ndiraria reality. Ndirĩ abdo mona reke no tũraria nawe anyway. Ndirĩ sawa, ndirĩgua ndirĩ mũndũ. No tura control tarĩ about nini walking about dry bones. No kĩndũ kĩa mbere hakiri una tombo una akiri. Hwaĩ-inĩ gwa cũcũ Monica Wacuka nĩ nĩmbe cia mwaki wa macakaya ma guka kahĩngĩri, njamba ya wĩyathi nĩcio irahe andũ ũrugarĩ heho-inĩ ya Shamata, no maithori marĩa mararĩrwo macakaya-inĩ maya nĩ ma gacũkũrũ gake. Nĩwe mwanake wa ica ikuhĩ kwĩyũraga mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ. Baba wao akiuga atĩ ndaragia cia mũriũ nĩ ruo rũrĩa atigirwo naruo, no Wacuka agakua mũrigo wa gũitũrũra ruo rũrĩa kwĩyũraga kwa mwana wao rũtũngĩtio bamĩrĩ ĩno. Rĩu mũkĩhonia nĩ kĩrĩkũ mwana wa niĩ? Gĩtigũkua tũgũgĩkua nĩ ciana ici. Nĩ wakĩrerire magakua oro ũguo. Tũgwĩka atĩa? Gĩtogwĩnitia kamũthiori gaka gakwa.
O mundu uracemania nake guku Shamata ena rugano rwa mundu oi wiyuragite, na othe mwerekera-ini wa kwiyuraga kwao makoragwo na rugano ruhanaine. Cucu wa cuka aratwira ati mambagiriria na itheru ria miario ya kugera na ngero ari ta njira ya kuga marenda kuiguo, na oriri kurathugundwo njira cia gwethera kihonia mateta mao, mbu ya kwiyuraga igathandwo. Niokire akinjira ena gathina, no karia njiririe na thina wa enda kunyua njohi. Ngimwe handu ha kunyua njohi ri agirire kuria. Ndamutwara kuria ni ndakimugurire kiria augire kuria, no at last thina uria tondu ndanyumburiire ni athire we na akinya gwake, ni athiite na kamukanda na akeita. Ni twirwo makanio kana macohi maya mahikwo. No toni ciana citu ni ithirire. Riria macohi maya matarari hoi, itura riria Shamata rirahanaga ati? Rirari riega biu. Riega biu. Riu ciana ici irathi kanua njohi, igathie koya mukwa ikeita. Ukona mutu auga ni akuraga muka, akanita kahia kamuraga. Family ici no gicunji kia ingi 76 mwena wa Shamata iria ihutitio ni ruhuho rwa kwiyuraga ruria rukite na nditi itari yonekana ringi guku bururi-ini. Abitha umwe wa borithi agitutemaniria ithabu riria rihahurite kaunti ya Nyandarua handu ya Ruma aratwira ati kuringana na rekondi ciao andu 76 mwaka-ini umwe makiyuraga, no ta kuga ati hari o mweri gukoretwo na andu 6 mareyuraga, na o kiumia he mundu ukoretwo akiruta muoyo. Kiambiriria gitu nginya kiratu tutiekagira kiambiriria gitu nginya na maguta tutionaga, na ni twaturaga muturire mwega. O muturire wao ni mararia na makanyua, no mundu ri ukarigwo niki gia munyita. Ningi hoya atiriri uria wakorwo ri uiganire uguo ri na weterere rucio rwaku. Rucio rwaku ni rwega gukira umuthi. Ikereka-ini ria keri ria riboti ya Riathani ria Gatandatu, aikari a Shamata ni moi kiria kirari itura riao. Ni macohi maya mokire guku Shamata, mathiaga makerigwo na maticiaraga. Tumia mathie kamweretho haria mucene hana haria motaga kuitura, no mundurume akuaga na ruo rwake. Mutumia rathiete ta hathoko akomba mbeca tau hanyara kana haria hangi, no to ni acoke ciaga ri mundu cia kwa kwiyuraga niki. Na ngeria horo wa gambling ku affect youths ndina wira wa horo ucio toru nginya arutwo ni mangoraga, na marenda mateithĩrĩrio gũkĩrigita, na wona arĩa mena ũhoti wa gwĩka ũguo mamaĩrĩria, andũ 76 meyũragĩte na mwaka ũmwe gĩcagi-inĩ kĩmwe. Nĩ namba nene, no gĩkĩ kĩaya gũkorwo kĩrĩo kĩambĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.